Maũndũ mangĩ, moritũ mangĩ nĩ makoretwo kuo. Hihi warora ĩno nĩ budget ĩgũkorwo ĩgĩcenjia kana ĩgĩcenjia ũtonga wa bũrũri? Harĩ niĩ kĩũmbe nguga maũndũ no marĩa ndĩngĩcenjia na nĩ kũritũhia kũritũhia mũtũrĩre wa mũkenya, tondũ ona ĩtarĩ ho bado mũtũrĩre mũritũ. Na kũringana na ũrĩa ya last year yarĩ 3 point around 9, rĩu nĩ 4.2. Na ũrĩa Rithi akorwo akiuga nĩ atĩrĩrĩ, budget ĩno rĩ, nĩ kũ tũrauga twenda mbia tũtoe kũrĩa ikuma, tũra estimate. Tũngĩaga gũkinyanĩria estimation icio rĩ, na tũgĩthiĩ tũkĩrora hau gabere ũhoro wa finance bill rĩ, ĩraingĩra thĩinĩ wa mĩhuko. Thirikari nĩ ĩtũmĩrĩte kaũgĩ kanini ka kuga ndĩrongerera tax ingĩ, tondũ ndĩkĩongereire tax ingĩ, no iria ci existing rĩ, nĩcio ĩhutĩtie na kĩwango kĩnene, especially cia biacara. Thirikari ĩkĩte kwaga kũhutia mũndũ kĩũmbe, ta ũrĩa wonaga budget ĩyo ĩngĩ yarehire thĩna tondũ yanyita andũ kĩũmbe, no rĩu ĩthiĩte kwĩ biacara na nĩcio tugaga indirect. Koguo economy ĩgũtuĩka affected, no tũrĩmenya in the long run. Tũtikũmenya thaa ici, no in the long run nĩguo kũmenya, tondũ yathiĩ ĩkahutia biacara. Ũngĩrora ta mbeũ njĩthĩ rĩ, maũndũ maya mekaga ma social media na kĩ rĩ, thirikari nĩ ĩra reduce tondũ ĩrona hau nĩho thĩna ũrĩ, nĩ ahutia acio nĩ makwaria mũno. No ũngĩrora ta boda boda arĩa thirikari yaugire nĩ boda boda based, mama mboga based, ta nduthi icio irarehwo kana tũgĩtaga motorbike icio irarehwo rĩ, nĩ irongererwo tax. No mũndũ wa kawaida ndangĩmenya, tondũ ndakwĩrwo ongererwo na mbia ici, no aspect irekĩrwo rĩ, the reasoning behind rĩ, nĩyo kuongerera tax. Tarĩu tũkiuga kĩndũ tugaga hena zero rated goods, kwĩna exempt goods, thirikari ĩhutĩtie maũndũ ta mau, no ĩramahutia in a way that we mũndũ wa kĩũmbe rĩ, ndũngĩmenya, kana normal person kana mwananchi wa kawaida ndũngĩmenya, ndũngĩtaũkwo ũterĩtwo rĩ, nĩguo gũtaũkwo, tondũ waigua nĩ zero rated na exempt rĩ, na ndũrĩ na kũmenya wega rĩ, hau ndũngĩmenya. No ĩrahutia sector iria very common, na nĩkĩo wonire in the last financial year up to maybe even today, kambuni ĩrathiĩ ĩkĩhingaga, tondũ already thirikari nĩ implementĩte maũndũ mamwe marĩa ĩrenda makorwo budget-inĩ, tondũ ta kuga rĩu KRA ĩhote kũ access personal data ya mũkenya rĩ, at some point nĩ ĩreka ũguo, no ĩrauga nĩ gũ propose, ĩra propose. Already nĩ yanjĩtie gwĩka ũguo, na ũngĩrora nĩ manjĩtie kũgeria gũkinyĩra. So harĩ niĩ kĩũmbe, ana he mũkenya kĩũmbe, ĩno rĩu nĩyo ĩrathiĩ kũmoraga makĩria gũkĩra rĩu, onokorwo matiragĩkuĩte, rĩu nĩ kũmoraga makĩria. Okorwo nĩ thari maraikagia. Nĩ thari maraikagia. Nĩ iteke rĩa mũico, nĩ CPA agĩtũhe woni wake. Reke tũcoke kũrĩ we bwana Alex, na nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ mathirĩ, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũrikĩte, nĩ ũgũtũtarĩria ũgwati wa bũrũri gũkorwo thirikari gũkorwo ĩgĩkomba gũkũ gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau, mwanya ũyũ wĩ haha gatagatĩ ka tuge ũyũ ũrabatara gũkorwo ũkĩihũrio rĩ, na mũthũrimi wa mathabu nĩ erĩgĩte kuga atĩ bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkomba rĩ, na nĩ ndaigua wauga atĩ Kenya nĩ ĩgũthiĩ ĩkombe, kana nĩ gũkũ kana nĩ nja rĩ, thirikari yagera gacĩra kau rĩ, ũgwati ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ harĩ ũtonga wa bũrũri? Thank you. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mũno mũno, na ngũgĩcokia na njĩra ĩno. Rĩrĩa thirikari ĩrakomba thĩinĩ, especially tondũ ta rĩu ngombo ĩrĩa nene tũrakomba thĩinĩ wa bũrũri, nĩ kũmaanisha atĩ we wĩ mwana biacara kana rĩu tawe wĩ mwandĩki wa mohoro, ũngĩthiĩ bengi thaa ici atĩ ũrenda gũthiĩ gũcaria karũni, nĩ ũrĩkorwo na kahinda karitũ mũno ga kuona rũni rũu, tondũ mũgĩkinya kũu thĩinĩ wa thoko ĩyo ĩtagwo ya marũni rĩ, mũratũngana kũu na thirikari nĩ yũkire gũkomba. Ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩna bengi ĩtagwo Alex Reithi Bank rĩ, na ndĩna 1 billion ndĩrabatara gũkombithia andũ, hũthĩre ĩ example rĩ, hoke andũ 100,000, ũyũ arenda 5,000, ũcio arenda 10, ũcio arenda 100, nĩ ngũbatara nyandĩke andũ aingĩ a kũrũmĩrĩra andũ arĩkũ, andũ aya. No hĩndĩ ĩyo ndio hau ndĩna bilioni ĩno yakwa ndĩrenda gũkombithania rĩ, nĩ hoka mũndũ wĩtagwo thirikari. Anjĩra niĩ rĩ nĩ ngũcikua cio ciothe na ndũrĩ ũndũ ũrĩa ndũgũbuatana nani no gweterera ũgweterera harĩa ĩkĩmachua rĩ nĩ ngakũrehera na 10% kana percentage ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho. Ta rĩu thaa ici ngwĩciria twĩ around 10% no kuhĩrĩra harĩa up to 17%. Niĩ ngwĩka atĩa ndĩ mwene bengi? Ngũkombithia kĩ? Thirikari, tondũ nĩ kũnyihanyihĩria maũndũ ma kuga atĩ ndĩrabuata ng'ania, ndĩramwĩrĩte oke arehe taitũ kĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga ta ĩyo. Rĩu ũrĩa gũthiĩte na mbere, no ngĩrora nginya nyamũ ĩtagwo budget policy statement rĩrĩa yarutirwo February rĩ, nĩ yatwĩrire economy rĩa bũrũri gatagatĩ ga 2023 na 2024 nĩ rĩacokire na thutha a whole percentage point. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire ĩcoke na thutha rĩ, nĩ tondũ wa nyamũ ĩtagwo na gĩthũngũ crowding out effect. Crowding out effect nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, rĩrĩa thirikari yoka gũ-compete kana gũcindana na ithuĩ thĩinĩ wa kuoya ngombo iria ciĩ thĩinĩ wa mabengi rĩ, nĩ ĩra tũ outcompete kana ĩgatweheria thĩinĩ wa thoko ĩyo. Na ngũhe example njega mũno ĩrĩa mũkenya akũhota kũnyitana nayo wega rĩ, ũngĩrora mĩaka ya na hau thutha hanini rĩ, nĩ wathiaga ta rĩu gũthiũrũrũka taũni ĩno ya Nairobi ũgakora ĩyo nĩ bengi ng'ania, ndigwenda gũcigweta, yambĩte hama hau. Wathiĩ thoko, ĩyo nĩ bengi ng'ania yambĩte hama hau. Maobici maitũ watũra andũ maingĩraga na bomu, ĩhĩ ũrie no tũgũkũhe mbeca. Rĩu thaa ici werĩ wĩrĩte gũthiĩ haha nja ũgacoka ũgakora hama ya bengi hau rĩ yarĩte hau, kana gagoka mũndũ obici yaku atenda gũkũhe rũni, ndũngĩmona. Na ti kwenda matarenda gũkũhe mbeca, no rĩu rĩ nĩkĩ gĩgũtũma niĩ ndindĩkane nawe na mbeca icio nĩ ngũhe thirikari na ĩnjokerie na interest? Koguo rĩu ũrĩa gũkorwo gũgĩka thaa ici rĩ, ũngĩrora nginya magathĩti maitũ nĩ auction ici no kũingĩha iraingĩha, tondũ andũ matirĩ na mbeca cia gwĩka atĩa, cia kuonjorithia. Na rĩrĩa mbeca cia kuonjorithia rĩ, noguo ũrakora rĩu economy itũ nĩ rĩraga activity, ũgakora biacara nyingĩ nĩ irahingwo. Na nĩ tũkwaria itũmi iria nyingĩ iratũma maũndũ macio moneke, tondũ mwana biacara ndakoragwo e thĩinĩ wa biacara nĩgetha agũteithie. Ũngĩkora mũndũ ũrĩa athomaga economics, tweragwo mũndũ ũrĩa ũrugaga mũgate rĩ, ndarugaga mũgate nĩgetha agũteithie, kana mwene mbuci ndarugaga ndarehaga nyama nĩgetha ũteithĩke. No he kĩrĩa gĩtũmaga ahingũre oro mũthenya na gĩtagwo profit. Angĩkorwo ndarona baida rĩ, ndakũhingũra. Na rĩu akorwo ndahota kuona mbeca cia kuonjorithia rĩ, noguo kũragĩa na mathĩna. Ũkona kambuni nyingĩ na andũ aingĩ mũno nĩ maratahwo tondũ matirahota kuonjorithia. Na thĩna ũcio wothe ũrarehwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mahũthĩro marĩa me thĩinĩ wa thirikari itũ rĩ nĩ maingĩ gũkĩra mĩonere yao ya mbeca. Na rĩu ngombo ciao na nja wa bũrũri rĩ, hinya wao wa gũkomba na nja naguo nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũnyihĩte mũno. Koguo magacoka nakũ? Magacoka na gũkũ. Macoka gũkũ thĩinĩ wa domestic market rĩ, maroka magatũ out compete. Ũtaro wa mũthũrimi wa mathabu akiuga gũtigakombwo rĩ, nĩ nja wa bũrũri kana nĩ nginya gũkũ bũrũri-inĩ? Wa mbere, ta rĩu ngũcokia hau thutha hanini rĩ, ũngĩrora watho wĩtagwo Public Finance Management Act ĩrĩa ũtũteithagia kũmanage mbeca ciothe cia bũrũri rĩ, nĩ ugĩte bũrũri wa Kenya ũgĩkomba ngombo ndũkanakĩrie ngombo ĩkĩre 55% ya GDP kana economy ritũ rĩ rĩothe. Thaa ici rĩ, twĩna makĩria ma 65% ya GDP ĩrĩa tũkombete. Koguo nĩ kũmaanisha ona watho witũ wa kũmanage public finance nĩ tũunĩte. Nĩkĩo ũkaigua mũthũrimi wa mathabu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire twĩke atĩa? Tũnyihanyihie ngombo, kana nĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ cia na nja, nĩgetha tũkorwo twĩ within watho witũ. Na ngwĩciria wakiri gũtarĩria hau wegega, tondũ thaa ici nĩ tũunĩte watho witũ, nĩ tũunĩte. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ 55%, thaa ici twĩ over 65% ngombo yothe. Na rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ, njũke hau rĩ, ũrakora around rĩu twĩna thirĩ witũ wothe nĩ kĩndũ 11.4 trillion, na no kwambata ũrambata, no tũraĩkomba every other day. No ũrakora thaa ici ngombo ĩrĩa ĩrauma gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ yahetũkire mathirĩ ma na nja. Mathirĩ marĩa twĩnamo ma gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arĩa mena treasury bill na kĩ na indo cia mũhĩrĩga ta ũcio rĩ, nĩ around 6 trillion, mathirĩ ma na nja nĩ 5 trillion. Koguo mathirĩ marĩa twĩnamo ma gũkũ thĩinĩ, na nĩ through ngombo ĩyo twaigua ya gũkũ thĩinĩ, nĩmo mambatĩte gũkĩra macio tũraruta na nja. Ona budget ĩno, mathabu marĩa watuonia harĩa, nĩ ũkuona out of the 876 billion, mathabu marĩa maratwarwo thĩinĩ wa parliament, tũratanyaga gũkomba bilioni 593 gũkũ thĩinĩ, bilioni 284 na nja. Na ndakwĩra mathabu macio nĩ makuongerereka hanini, wone tũgũkinya bilioni magana Magana kenda. Kenda. Na tũngĩaga gũcenjia mĩhũthĩrĩre itũ ũguo tũbangĩte, by the time tũrakinya mũico wa mwaka ũyũ ũyũ tũrorete wa kĩgĩna 25 26, nĩ tũgakorwo tũhetũkĩte 1 trillion Thank you. thĩinĩ wa ngombo. Thank you, thank you. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrikarikana, no tũgũcoka hau ha kĩrĩa kĩratũma biacara ihingwo. Hau nĩ njũĩ nĩ tũkwenda tũhutie mũno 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 tondũ mwĩroreri nĩ njũĩ aingĩ ao nĩ ahũri a biacara. Wakiri, ũhoro wĩgiĩ finance bill wagwetwo kuma mwaka mũthiru. Yes. Kwagwetwo kĩndũ gĩtagwo finance bill. Yes. Nĩ gũkoragwo na kaũndũ korugarĩ keho kaumagĩra. Nĩguo. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩhanĩkire. Nĩguo. Na rĩu kwĩna finance bill ĩngĩ ya mwaka wa 2025. Nĩguo. No tũteithie gũtaũkwo nĩ atĩa finance bill ĩno ĩthondeketwo. Ĩthondekagwo, ĩĩ. Na hihi ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, nĩguo ndĩkanarehe ũrugarĩ wa mwaka mũthiru rĩ, Yes. nĩ maũndũ marĩkũ mathingatĩtwo kana makeherio, na kana hihi kũringana nawe nĩ ũrona nĩ ĩkũrehe ũrugarĩ ũngĩ? Thengiũ mũno. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na nyambe njuge process kana mĩtaratara ya gũthondeka budget ĩ mawatho-inĩ ma bũrũri, kwanjĩrĩria gatiba ya Kenya, ũgathiĩ watho wa ũrogoti wa magoti, na ona ũgathiĩ watho wa public finance management, kana ũrĩa tũramataga mbeca cia mũingĩ, na nĩcio ciramatagwo nĩ thirikari. Koguo njuge finance bill ti hĩndĩ ndĩanjagia rĩu, kana ũthondeki wa budget ndwanjagia rĩu, wanjagia ta rĩu ĩno yanjirie mwaka mũhĩtũku mweri 30 mweri wa 8, na hau nĩho treasury ĩheanaga circular ĩkauga ministry na honge cia thirikari nĩ ciagĩrĩirwo nĩ ikorwo cithondekete mathabu mao na ikaneana gwĩ treasury by hĩndĩ na wauma hau. Ningĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩa bata mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ mweri 31 wa Dithemba, tondũ nĩguo auditor general kana mũthũrimi wa mathabu ma thirikari aheanaga riboti ĩrĩa ĩrauga mathabu maitũ marahanaga ũũ, mũhũthĩrĩre wa mbeca witũ ũrahanaga ũũ. Na rĩu kumanagia na hau, ihinda rĩu rĩa January nginyagia February 15, nĩguo sector working groups kana ta rĩu andũ a media magekĩrwo hamwe na sector ingĩ iria marahutania, andũ a biacara na wonjoria nao magekĩrwo hamwe, andũ a ũrĩmi na maũndũ ta macio magekĩrwo hamwe, makakorwo makĩrehe nao mawoni mao nĩgetha tũhote gũthondeka the budget policy statement. Na mũtaratara-inĩ ũcio wothe rĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ, andũ kĩũmbe na professionals na sectors makoragwo na mweke wa kũrehe mawoni mao, na hau niho ngwenda gũkururĩra. Na Ndikwenda kũhe kuga ũritũ. Gũkururĩra na karamu gatune ĩ, no nĩ ngũkururĩra na kũhe ũritũ. Njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatu kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie tuone maũndũ marĩa tuonire mwaka mũhĩtũku rĩ, nĩ andũ gũkinya handũ makaigua woni witũ rĩ, ona twaheana rĩ, ndũrathikĩrĩ ndũrathikĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, twarora budget ĩno ũrĩa ĩthondeketwo, kana twarora finance bill ĩno ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, nĩ gũtũhinyĩrĩria ĩratũhinyĩrĩria twĩ ta mũndũ kĩũmbe. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, na njokerie ngatho a Kenya arĩa othe na ikundi iria ciothe ciĩyumagĩria na ikaheana mawoni macio, tondũ ũtangiumĩra na uge woni waku rĩ, nĩ wakĩona ndũrĩ na handũ ha gũconsiderwo. Koguo tũtigakue ngoro, onakorwo rĩngĩ no wone ta woni waku ũtanaiguĩka. No gũkũra tũrathiĩ tũgĩkũraga ta bũrũri, na ona institutions iria ciĩho cia ũthondeki wa budget nacio no cirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhakikisha mawoni marĩa maraheanwo nĩ mareka atĩa, nĩ marathikĩrĩrio. Ngĩrora nĩ atĩa budget ĩno ĩkĩte nĩ ũndũ wa nĩgetha kweheria ũrugarĩ ũrĩa ũngiumania na budget, wa mbere, maũndũ ma mbeca nĩ marĩ kaũrugarĩ fulani, na that is natural, kana ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Na ũmwe wa maũndũ marĩa budget ĩno ĩkĩte rĩ, nĩ atĩ nĩ yeheretie ũrugarĩ kana ĩkeheria kũmũrĩka mũno kwa mũndũ kĩũmbe, kana kuongerera indo iria cihutagia mũkenya wa kawaida, tondũ korwo rĩu nĩ ũigue nĩ kũrongereirwo nĩ kũrengwo pay slip rĩngĩ okorwo wĩ mũndũ wandĩkĩtwo rĩ, kana ũigue irio cia ng'ombe kana kĩna na kĩna nĩ gĩkuongererwo na njĩra nene rĩ, ona nĩ ũkũigua nĩ weka atĩa, nĩ wahutio. No ndarora ngona ndireciria ũcio nĩ ũndũ sustainable, tondũ tũtingĩhota gũikara twĩ ta mũingĩ na thirikari twĩna gakodi wokeho. Nĩũrona? Ĩĩ, hena haro. Thirikari nĩ ĩrenda, thirikari nĩ ĩkwenda kũrogota magoti nĩgetha tũthiĩ na mbere, no nĩ ĩretigĩra atĩrĩrĩ, ingĩhutia haha rĩ, hegũthiĩ atĩa? Nona kaharo kau no gakorwo kena impact ĩtarĩ njega kũrĩ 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 economy. Ũndũ wa mũico kwĩ mũthikĩrĩria nĩ atĩ nĩ ekwendwo aririkanage mĩeke ĩyo ĩho ya kũheana woni wake, na akahakikisha nĩ auga we kũringana na woni wake ekuona atĩa. Nĩ gũkoragwo nginyagia na baraza, ta rĩu nĩ kũrarĩ na public participation cirarĩ kaunti-inĩ, kaunti cigacagũrwo kaunti na mũthenya mũna andũ magoka meke atĩa, mauge ũrĩa ũrĩa woni wao. No ũheane woni waku kũhĩtũkĩra mbunge, na no ũheane woni waku kũhĩtũkĩra mũmbunge waku, tondũ nĩwe wĩkĩte atĩa, nĩwe ũkũrũgamĩrĩire. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, harĩ ambunge rĩ na institution ciothe iria kana honge cia thirikari iria ciothe cihetwo jukumu ya kũthikĩrĩria mũingĩ na kũhakikisha na kũ make sure atĩ na gũtigĩrĩra andũ nĩ marathikanĩrĩria rĩ, magĩe na ũigĩrĩrĩki. Okorwo niĩ nĩ ndaheana woni wakwa ndauga ndikuona ta kuongerera igoti rĩna gwĩ kwega nĩ tondũ wa itũmi ici na ici na ici, kũu ndaheana woni wakwa rĩ, mena jukumu ya gwĩka atĩrĩrĩ, marore woni wakwa mone kana no ũrutithio wĩra, na ũngĩkorwo ndũngĩrutithio wĩra wĩ wothe rĩ, hihi no hakorwo na gacunjĩ kanini kaguo kangĩrutithio wĩra. Na twathiathia tondũ rĩu public participation to gũtiki atĩ mũthenya mũna nĩ twetire andũ na nĩ wana nĩ macainire, public participation nĩ yahanĩkire. Igoti nĩ rĩtuĩte macira maingĩ ica ikuhĩ na rĩkauga atĩrĩrĩ, no mũhaka ĩkorwo ĩ public participation ĩkinyĩtie ikĩro. Wanyita? No korwo nĩ hegũkorwo na kamweke kangĩ nĩ nguga gũkinyia ikĩro gwa public participation nĩ kuga atĩa. Ĩĩ. Kamweke kau nĩ ngũkorwo ngĩkũhe, na no wega tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ gũkorwo maoni ma mũingĩ makĩheanwo na makamũkĩrwo. Na ona gũkũ gwa Kameme TV no tũraheana kanya kau atĩ mũndũ no atũhe woni wake wĩgĩmainie kana hihi budget ĩno wamĩrora na kĩrĩa ũiguĩte mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũrona tarĩ budget ya kũhinyĩrĩria Wanjikũ, na angĩkorwo nĩ ya kũmũhinyĩrĩria ĩramũhinyĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa, na angĩkorwo ti ya kũmũhinyĩrĩria nĩ kĩĩ gĩtũmi. No ũtwandĩkĩre Kameme TV Kenya, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra woni waku, na nĩ njũĩ ona mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a nĩ egũkorwo agĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ica ikuhĩ. No tũtanakinya hau CPA, nĩ ndathikĩrĩria wakiri akĩaria na he maũndũ merĩ agweta ũhoro wĩgiĩ maoni, na nĩ ngwenda ũtwĩre kana kũringana nawe tondũ rĩngĩ nĩ ũgĩthomithagia mũingĩ, maoni ma mũingĩ megemainie na budget marĩa maraheanagwo na ũrĩa rĩu ĩneanĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, nĩ ona ta mathingatĩtwo na mathingatĩtwo nginya ikĩro cihana atĩa. Na wa kerĩ, haro ĩno wakiri agweta ĩ gatagatĩ ka thirikari na mũingĩ, ĩrĩa ĩratũma thirikari ĩgetigĩra rĩngĩ kuongerera magoti, na thirikari ndĩrĩ na njĩra ĩngĩ ya kuona mbeca tiga gũthondeka magoti. Haro ĩyo ĩkũninwo atĩa, kana hegũkorwo na njĩra ĩhana atĩa ya kũiganania maũndũ? Aya, thank you. Njuge he kĩũria kĩu kũringana na wakiri arauga. Nĩronire juzi mu activist Rose Jerry, tondũ nĩ a create a space ya andũ marie ũhoro wa bill, nĩ atuĩka victimize na nĩ anyitwo, nĩ atuĩka abducted. Angĩkorwo ũcio nĩ egũkĩnyitwo rĩ, we mũndũ kĩũmbe ũtarĩ na hinya wa gwĩka ũguo rĩ, maoni maku rĩ, wona kana magũthingatwo. Na nĩguo ngwĩrire hau gabere, thirikari nĩ yugaga ũrehe mawoni, no already they have made up their mind. Mind yao nĩ made up. Gĩtũmi thaa ici nĩ marakatel a freedom of speech, freedom of expression. Tondũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, taira nĩ ira kana iyo, he mwanake ũcio ũrarangirwo kana atuĩka under clear circumstances. Albert Ojwang. Ojwang. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ kũheana mawoni make, nĩ kuga mawoni ma. Koguo onoko public participation nĩ ciĩkĩtwo rĩ, ciĩkĩtwo nĩgetha cikenie mũingĩ, kuonekane nĩ maraiguo. Tondũ twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, budget ya yekĩtwo na mawoni maya nĩmo marehirwo, na mawoni maya marehirwo rĩ, twacenjirie haha na turekera mawoni ma mũingĩ ha. Ta niĩ institute ĩrĩa ngoragwo rĩu ya ICPAK rĩ, Finance wa CS wa finance nĩ one of my member, na tũheagwo kanya ona ithuĩ twandĩke mawoni. Ona ngwĩciria Alex mũheagwo kanya mũkandĩka mawoni, no ndirĩ ndona twandĩkĩte mawoni magekĩrwo. It is just Thĩinĩ wa budget. Thĩinĩ wa budget mũgũtũmĩrwo budget na mwĩrwo mwĩke recommendation, but recommendation ici mũraheana nĩcio mawoni rĩ, matiga ũrĩa budget mwaneirwo ĩhana rĩ, noguo ĩgathomwo ĩhana. Koguo mawoni mau nĩ baseless, tondũ matira take any chance. Nĩ rĩrĩa mauga atĩrĩrĩ, for the sake of gũtigakorwo na haro, gũtigakorwo na outcry rĩ, reke tũhe mũingĩ Gũtigathio igoti-inĩ. Ĩĩ, reke tũhe mũingĩ kanya gagwĩka atĩa, ga participate. And then on the next question rĩ, you can reframe. Tũkũranagia ũhoro wĩgiĩ atĩ na hihi ona tũtanakinya kĩũria kĩu kĩngĩ, rĩu kwa mũhiano ta rĩu rĩrĩa wathiĩ ũguo wakora mawoni marĩa mũkũheanĩte mwĩta ICPAK, na ICPAK nĩ rũhonge rũnene mũno, gũkorwo rũkĩhana ta rũtegũthikĩrĩrio, nĩ makinya marĩkũ mũtacũkagia? Gũtirĩ makinya ũngĩtacũkia, given that the law is final. We nĩwerwo uge mawoni na uga mawoni. For example, tũtirĩ na mũndũ ũgũtũterera mbunge, atĩ mũndũ ũratũrũgamĩrĩra wa ICPAK atũtetere mbunge, athiĩ uge atĩrĩrĩ, rũhonge rũrũ rwa mathabu rĩ, rwa professional accountant rĩ, nĩ rwarehe mawoni, so kabuatĩrĩrai mawoni ma mau. Koguo inyuĩ mũkũheana mawoni, mũtiũĩ kana magakinya, tondũ niĩ ndigũkĩandĩka na nĩ email back, nda email back, ndũkamenya mawoni maku kana makinya kana matiakinyi. Na ũrĩa auga nĩ atĩrĩrĩ, mawoni maya marutwo rĩ, gũtirĩ handũ framework tũrehagĩrwo tũkerwo atĩrĩrĩ, mawoni maya rĩ, na budget ĩrĩa yarĩ ho rĩ, gĩkĩ nĩkĩo twaruta na gĩkĩ nĩkĩo tuongerera. So mawoni nĩ marutagwo na andũ nĩ marutaga mawoni, na nĩwona marĩa mararutwo maiguo rĩ, nĩ andũ maratuĩka nĩ maro, tondũ ũmenye thaa ici is not a matter andũ macemanie ta tũcemanĩtie kana baratha-inĩ. Kwĩ andũ macemania mitandao-inĩ na makũruta mawoni mao hau mitandao-inĩ. Yeah. Koguo maoni magatigwo marĩ o maoni. Yeah. Na no ngwendaga kũigua woni waku, na woni waku nĩ ndĩragĩkua na ũritũ. Ndigũkĩenda ndikwenda kũcua ta angĩkorwo thirikari ndĩkĩoyaga maoni, no nĩ ngwendaga gũthikĩrĩria njigue haro ĩno wakiri agweta ũhoro wayo. Thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ kũngania magoti, na mũkenya haha nĩ arutire ndwara na hĩa kuma mwaka mũthiru. Maũndũ maya mekũigananio atĩa? Wakiri nĩ akorwo akiuga atĩrĩrĩ, ti sustainable, nĩ magaria matinoka direct, tondũ tene wakoraga every year mahutia mũgate, makahutia cumbĩ, makahutia cukari, mũtu, ũguo ona last year ũguo mekaga, no mwaka ũyũ matineka ũguo. Na wakiri oria atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ ũguo ga kahinda kaigana atĩa? Haro ĩyo ĩrĩ oho na ĩgũkorwo ĩ nene, mũkenya ataũkwo gĩtũmi rĩ, maũndũ marĩa mekĩte rĩ, no marĩũka, they will come back to the final consumer, and the final consumer no nĩ mũkenya Nĩ wa Wanjikũ. Nĩ Wanjikũ, nĩwanyita? Wanjikũ nĩwe final consumer. No ndahetwo direct, tondũ aheo direct kana affectwo direct rĩ, nĩ agũteta. No maũndũ marĩa mekĩtwo budget-inĩ ĩno rĩ, marĩ in one way or the other marĩ mũhutia. Arĩũragia atĩ nĩkĩ itarĩ na mbeca, nĩkĩ mbia itaingĩra mĩhuko, nĩkĩ kũmire ũguo, no ndarĩ na gũtaũkwo nĩkĩ kũrathiĩ ũguo, na nĩkĩo twĩraga tũmwerethere no arĩ kũ affect onokorwo mũtu ndũna ũhutio, onokorwo kĩgĩ tinahutio. At the end kwĩ sector iria ciahutio na nĩ irĩ mũ affect in one way or the other, tondũ ũrĩthi kũgũra kĩndũ karĩ kĩhambire bei nĩ ũkaga kũgũra. It is equivalent na ũrĩa ũngĩarengirwo mũcara, tondũ ũngĩakĩrengirwo mũcara ũthiĩ tax, no ndũrarengwo mũcara, no bei ya kĩndũ nĩyo ĩkuongerereka. Ĩgũthiĩ yongererekete. Na consumption no mũhaka ĩthiĩ na igũrũ, na demand no ĩkorwo ĩho, na no mũhaka ũtũmĩre kĩndũ kĩu. Ũguo ũkũgũra ũgĩtetaga, na we rĩu ũkwera athondeki kana sector icio nĩcio njũru, no sector icio hetwo burden nĩ thirikari kana budget nĩ ĩrahe sector icio. Rĩu ĩgũkorwo nĩ end consumer, producers na manufacturers nĩo mararũa, tondũ ũrĩthiĩ ũkamwĩra mwaka mũthiru kĩndũ kĩmwe kĩarĩ ageria gũkwerethera rĩ, Atĩ no mea kĩna nĩkĩo kĩongererekete kĩna we nduonire na ndũĩ ũguo nĩ kuga atĩa. So hau nĩho haro ĩkumĩra. Reke tũgĩthiĩ, reke twambe tũtigane na icio ciĩgiĩ haro, na nĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo rĩu, naruo tũmũrĩke maũndũ. Nĩ rũmwe rwa rũhonge iria honge iria cironekana cihetwo ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa budget ĩno, ciringi birioni 701 nĩcio mbeca iria ciheanĩtwo thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Nĩ ngwenda mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Jackson Wambũgũ akorwo agĩtũharĩrĩria mĩario ya ĩmwe ya Kenya ĩgĩmainie na ũrĩa maragĩciria rũhonge rwa gĩthomo rũgũthiĩrĩra, tondũ rũhonge rũrũ nĩ ruongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 4%, na tũrĩ na mĩario ĩyo. Reke twambe tũmĩthikĩrĩrie tũcoke tũingĩre. Nĩ ndĩretio mbeca nyingĩ mũno thukuru ona ngaremwo nĩ kũrĩha. Imwe nĩ ici activity njiguaga ikĩrwo nĩ mbeca cia mathako. Mbeca ici nĩ ciringi 500 o mwana. Niĩ ndĩna twana tũtatũ twa mũirĩtu na twa mwanake. Rĩu ciringi 1,500 rĩ, niĩ nĩ ndĩraga. Na ciana icio igatinda ikĩingatagwo. Hana ingĩ iretwo cia gĩthomo. Rĩu mbeca ici nacio cia gĩthomo cia kĩgeranio rĩ, nacio ikarehe thĩna. Mwana egũtindio njĩra akĩingatwo nĩ ũndũ wa mbeca ici, na rĩngĩ ona oka mũciĩ ngamwĩra ruta uniform tũhurũke gũkũ tondũ ndikĩrĩ. Nĩ tũkũria atĩrĩrĩ, mbeca ici irahota gũtwarwo kũrĩ empowerment ikoneka rĩ, kaĩ mararega gũtũheana thukuru nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ secondary gũtirĩ mbeca, ciana marenda gũcoka hĩndĩ ya Moi na Kibaki ndio gĩtaka kwĩna free education. Nĩ tũkũria thirikari na gĩtĩo kĩnene ĩtũcokerie mathomo matarĩ marĩhi gwĩ ciana citũ. Angĩkorwo nĩ capitation, Uhuru atigĩte ciringi 22 he mwana, rĩu thaa ici mahetwo 2,000, kaĩ 20,000 irathire kũ? Gĩthomo gĩkĩrwo mbeca ciagĩrĩire, na nĩ mũĩ ona mbarĩ tũkoretwo nacio gwa kahinda gaka nĩ atĩ ona twekĩra capitation ĩyo ya kũnyitĩrĩra mwana thukuru mbeca itirakinya. Rĩu gũthiĩ nĩ even worse atĩ mũciari arerwo acoke mondo arĩhe kĩndũ gĩtagwo examination ya ciana. Rĩu twakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ bũrũri witũ rĩ, kaĩ wakĩoirwo nĩ thirikari ĩno nĩ gũthĩna tũrathĩna kana nĩ gũtonga tũratonga? Na njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũgũthiĩ na mbere, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ĩroraga nĩ gĩthomo. Pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge, pesa ya capitation was not enough. Ya primary school, ya secondary schools, it wasn't enough. But even more astonishing, pesa ya examination, there was nothing. It was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo. Ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5. Ikapelekwa katika ati ya examinations. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings. So I want to request the policy makers in this country, let us not make a budget of lying to ourselves and lying to our development partners. Acio nĩ amwe a atongoria na Kenya makĩheana maoni mao makĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũrĩa hihi ũgũkĩhutio nĩ budget ya mwaka ũyũ. Na rĩu nĩguo tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ataaramu, reke twambe tũthikĩrĩrie maoni ma mũkenya marĩa atũtũmĩire nenda-inĩ citũ. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ egũkorwo agĩtũtwarithia na njĩra njega mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri, no tũratwarana na ndereti ĩno oro wega ĩgiĩ bajeti na hihi ũrĩa ĩkĩhutĩtie Wanjikũ. Na kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ tũrakũria, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mahinyĩrĩirie Wanjikũ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025? Na tũkĩambia kũmũrĩka mamwe ma mawoni maku kana uge waku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, twambe tũkĩamũkĩre marĩa we ũgĩtũcokeirie. Na kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, no ũgĩthiĩ na mbere na gũtũcokeria okorwo ndũkĩonete kanya ga gũtwarĩria, no ũtũwarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV Kenya. Njoroge ku wa Nyandũma ũrauga na gũtuĩka nĩ mageretie bajeti ĩno, no tũgũkorwo tũkĩrĩha indo imwe thogora wa igũrũ ta thitima, ũkui, koguo ndieheretie mũrigo kũrĩ kana ndieheretie mũrigo kũrĩ Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mũno makĩria Njoroge. Mũmbi kuma Juja meranĩire mawĩra ũkĩhũthĩra nenda cia kĩrĩu, ndũmĩte CV 200 na ndirĩ ndona wĩra. Hau nĩ mariganĩirwo nĩ kũrora na marute kĩgĩna makĩria na matige kire igoti rĩa kũgũra data. Ũcio nĩ Mũmbi kuma Juja, ndonete wĩra kwa ihinda iraya. Nyambura, mbeca iria iraheo kaunti-inĩ irengetwo na nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũrora ũgima wa mwĩrĩ witũ, ũrĩmi wa gĩthomo kĩa ũrĩmi na gĩthomo kĩa natharĩ. Ĩno no njĩra ĩmwe ya kũraga thirikari cia matũra. Thengiũ mũno makĩria Nyambura. Wambui kuma Ngũmba ũrauga mathabu ma bajeti ĩno matiraingĩrana, kuona magoti marĩa tũrarĩha mbeca ici irĩ thĩ mũno na bajeti ĩrĩa tũrabanga. Tũrĩ na mathirĩ manene na mbeca cia ũthii wa na mbere nĩ irengetwo na gĩkĩro kĩnene, ndirona tũthiĩte wega. Thengiũ Wambui kuma Ngũmba nĩ ũndũ wa gũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ. Mama Kendi ũrauga makoretwo magĩtwara bottom up, magĩtwĩra bottom up, no onjoria nini nĩ mahinyĩrĩirio mũno kuona ngombo matiraheo thutha wa thirikari gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mawoni maku Wanjikũ, na tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Na Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ wakĩigua mamwe ma mawoni kana uge ũrĩa ũgĩtũmĩtwo nĩ a Kenya, na nĩ gũkĩonania atĩ bajeti ĩno gũkĩringana na ndũmĩrĩri iria tũragĩthoma ti andũ akenu, no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩmahinyĩrĩria. Na mwĩhoko mũnene wa a Kenya nĩ atĩ korwo hihi no tũikare bũrũri-inĩ kana no maikare bũrũri-inĩ ũrĩa megũkorwo makĩnyihĩrio ngarama ya mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ hamwe na ataramu arĩa marĩ thĩinĩ wa studio citũ, Kĩmani wa Ngũnjiri, no ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku mwĩroreri, na hihi ũngĩkorwo na kĩũria gĩaku kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na ũcokerio thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega na njĩra ĩgwete. Nĩ gũkũ nĩ tuoyaga maoni na njĩra ya ũritũ nĩguo tugire tũtikwenda itherũ na maoni ma mũkenya, na koguo angĩkorwo arĩ namo nĩ tũgũkĩbatara akĩmatũme kwa ũingĩ. Ataramu akwa no tũthiĩte wega na nĩ twaigua mawoni ma atongoria, ũmwe wao arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti Ndindi Nyoro, na nĩ twakĩigua atongoria angĩ na a Kenya maria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Na ndĩrenda twambĩrĩrie nawe Bwana Alex, rĩrĩa gũkwĩrwo atĩ kwĩna bajeti ya ciringi birioni 701 na nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 4% kuma mwaka mũthiru, tũgacoka tũkaigua ningĩ nĩ kũratuĩka mbeca cititũmĩtwo cia kũigana thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, mũndũ rĩngĩ nĩ arakinya handũ akarigwo nĩkĩ tũrauga, na no tũteithie gũtaũkwo mbeca ciongerereka atĩa ciacoka ciaga kũigana. Okay, ngũgeria. Twambe tũrore gĩthomo kana sector ya gĩthomo rĩ, nĩ sector ĩmwe ya iria tũngiuga nene mũno ũngĩrora mwena wa twanjĩrĩria mahũthĩro ma thirikari, kwanjĩrĩria o mũcara gũthiĩ ũguo nginya akorwo nĩ capitation, mabuku, infrastructure. To ta rĩu arimũ peke yake, arimũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ makĩria ma 400,000. Mũcara wao ndũkoragwo nĩ kuma kĩndũ birioni 330 kwambata na igũrũ hanini. Rĩu nĩ ikuhĩrĩria tondũ last year ciarĩ 330, so thaa ici no nginya ikorwo nĩ around 350 or thereabout. Koguo ũngĩrora birioni iria tũkwambĩte kuga birioni 700 rĩ, nuthu nĩ ciamba ciarĩo nĩ arimũ tu a primary na secondary, ciamba ciehera mũcara tu. Tũtire tũraingĩra thĩinĩ wa capitation, twanjĩrĩrie kwaria ũhoro wa nyamũ ĩgwĩtwo free primary education, ĩyo nayo ambe ũkĩhutie birioni kĩndũ ta 60, ũthiĩ ũtonye thĩinĩ wa free day secondary nayo ũkeringe ciao ta 80, ugume hau tũtirĩ primary na secondary, tũtitonyete university, tũtingĩrĩte thĩinĩ wa nyamũ ĩgwĩtwo TVET, tũtithiĩte kũu guothe. Rĩu koguo birioni ici 700 ikĩgwetwo nĩ ikuĩka tarĩ mbeca nyingĩ, no cianjĩrĩria kũgaywo rĩ, nĩ ũgũkora hena thĩna. Ta rĩu budget ĩno twĩnayo kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ thĩinĩ kwa kũrĩa bunge rĩ, yes, kwĩna Nĩ kuongererekeire budget ya gĩthomo nĩ ĩrongererekeire na 4%. Actually nĩ ĩmwe iria irongererekeire. Tondũ ta ũngĩrora ya ũrĩmi nĩ ĩrathire thĩ, na ũngĩrora ya ĩrĩa twĩtaga general economic and commercial affairs, biacara-inĩ na kĩna icio nĩ gũthiĩ irathire thĩ hanini. No warora thĩinĩ wa gĩthomo kĩu rĩ, capitation ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa department ya basic education kũu nĩ primary na secondary rĩ, budget yao ĩranyihire na bilioni 12.7. Koguo nĩ kuga ũguo waigua aciari acio me harĩa makĩnegena rĩ, nĩ kuga nĩ kũrĩ korwo na gathĩna thĩinĩ wa primary na ti kanini, nĩ kũrĩ korwo na gathĩna thĩinĩ wa secondary, tondũ capitation yao nĩ yathiĩ thĩ na bilioni makĩria ma 12, na rĩu nĩ ĩgũkĩambambata tondũ rĩu ũrakĩigua he mbeca ingĩ budget ĩrĩa yathiĩte thĩinĩ wa parliament ndĩarĩ na mbeca cia kĩgeranio, na mbeca cia kĩgeranio thaa ici tondũ wa nyamũ ĩno ĩretwo CBC rĩ, nĩ yambatire tondũ rĩu twĩna igeranio, ngwĩciria nĩ igeranio ta 3 itararĩ kuo. Kwĩna KPSEA, kwĩna rĩu KPSEA ĩno ĩkagwo nĩ andũ a 6, ũcoke ĩkwo nĩ acio angĩ a grade ndiũ kana 9, ũcoke uma hau ũthiĩ secondary. Koguo rĩu bilioni icio iria irahũthĩkaga bilioni kuma 5 nginya 6 hau ũguo ikarĩha igeranio ciothe rĩ, rĩu tũrabatara kĩndũ bilioni 11, na mbeca icio tondũ irongereirwo thĩinĩ wa kamĩtĩ nĩ ya budget irarutwo kuma gwĩ capitation iratwarwo gwĩ kĩgeranio-inĩ bilioni 5, no itinaigana, bado tũrĩ na bilioni 6 irabatarĩkana thĩinĩ wa gĩthomo kĩu. Oro kuo nĩ tũrarĩ na gathĩna na ngwĩciria gatinehera kũrĩ ciana irĩhagĩrwo irio ĩtagwo school feeding program, especially na gũkũ kũmũ makĩria, nĩgetha ciana ici ihote gũka thukuru nĩ mararengetwo bilioni milioni 600. Koguo nĩ kũmaanisha gwĩ ciana citakũhota gũthoma nginya mũico wa mwaka tondũ itirona gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũrĩa. Oho rĩ, increment ĩno ya 4% rĩ, nene yayo rĩ tũrona ĩrathire thĩinĩ wa allocation ya bursary cia university, tondũ bursary cia university nĩ irongererekire na around 14%. Rĩu niĩ ngĩrora na ritho rĩngĩ na twarora harĩa tũkumĩte, kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie wakiri rĩ, andũ arĩa manegenete mũno mwaka mũthiru rĩ, ndona tarĩ aya nĩo mageria kwĩrwo atĩrĩ, reke tũmaikĩrie kanyamũ aya matikanegene raundi ĩno. No rĩu tweka atĩa na kũrĩa primary na secondary, twatiga twagera ngero kũndũ kũu. Koguo thaa ici ona ũngĩrora ta rĩu sector report ĩrĩa kana kũringana na ũrĩa sector ya gĩthomo mbeca iria yetĩtie ĩkauga ithuĩ nĩgetha tũhote kũheana gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire, kĩna deficit ya kĩndũ bilioni 108. Na rĩu thĩna ũrĩa tũrona rĩ, nĩ handũ ha kũrora ũrĩa tũngĩona mbeca ciũke thĩinĩ wa gĩthomo rĩ, tuongereire state department ta 7 iria irongereirwo thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩ nayo. Na rĩrĩa wongerera state department 7 nĩgetha mũkenya aelewe rĩ, harĩ mahũthĩro maingĩ mũno ma obici wongerera megũka hamwe magũka makuanĩte na tondũ handũ hau nĩ hagoka PS akuane na gatimũ gake na PA security kĩ ũguo, ĩ structure ng'ima ya rũhonge rũu na maobici na kĩ. Ta rĩu ngĩheana example ya tondũ ikĩrĩ kuo nĩ irakĩmenyeka kwarĩ na executive order rĩ, ũngĩrora ta kũrĩa treasury rĩ, treasury kwarĩ na rungu rwa minister Badi arĩ na treasury na planning ciarĩ cigana igĩrĩ. No rĩu gũkĩingĩrwo thĩinĩ wa treasury gũkĩrutwo kangĩ, rĩu gaka kangĩ karutwo thĩinĩ wa treasury karĩ ga program kanini kaheagwo mbeca cia gwĩka ũhoro wa public investment. No rĩu hau hagĩa na PS ũcio no nginya oke agĩe na obici na andũ ake na kĩ, rĩu yongereirwo ciĩ mũgwa. Rĩu kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie CPA harĩa rĩ, kũrĩa thĩna ũroima rĩ, na kĩrĩa kĩratũma nginya ngombo icio nĩ ikĩambata rĩ, nĩ tondũ rĩu mahũthĩro ta rĩu rĩrĩa warehe PS mũndũ ũcio no nginya arĩe mũcara, ĩ tondũ nĩ akĩrutire wĩra na andũ arĩa othe oka, obici yake nĩ ĩrĩbatara maĩ, nĩ ĩrĩthambio, ĩna thitima na kĩ na rent na maũndũ ma mĩhĩrĩga ta ĩyo. Rĩrĩa tuongerera mahũthĩro ma thirikari rĩ, nĩkĩo ũrona tũkĩhihinya mũno mwena wa kũrogota magoti, tondũ mwena ũyũ wa mahũthĩro rĩ nĩ ũnenehire mũno gũkĩra mwena wa kũrĩa mbeca iraima. Na rĩu nĩ tondũ tokorwo wĩna itangi kamũberethi ga kũingĩria maĩ rĩ, gakorwo nĩ ka nuthu, nuthu inji, no akũruta rĩ no wa buti ĩmwe. Rĩu no kũrĩgĩa na thĩna. Thank you. Rĩu no nginya ũmenye kana tũmĩberethi tũtũ kuongerera tũingaingĩhe nĩgetha rĩu mbeca ici kĩingaingĩhe iria ikũhũthĩka. Rĩu thĩna twĩna naguo ithuĩ rĩ, mwena wa mahũthĩro rĩ, twĩna mũberethi mũnene mũno wa mahũthĩro, no karĩa ga kũingĩria mbeca iria tũkũhũthĩra rĩ nĩ kanini na karathiĩ gakĩnyihaga. Thank you, thank you, thank you, thank you. Reke ngorwo ngĩũria wakiri ũhoro wĩgiĩ naguo watho ũrĩa ũraingĩra na haha ũguo. Na ũngĩrora ũrĩa ndaigua bwana Alex atarĩria rĩ, nĩyo na rũthiomi rwa gĩthũngũ, maũndũ macio mothe matukanĩrwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ nĩyo ĩretwo State Department ya Basic Education. Yes, yes. Nĩyo ĩtukanĩrĩte maũndũ macio ma mũthingi, secondary na maũndũ macio ma JSS. Ciringi bilioni 12.7 nĩcio cirarengirwo. Nĩguo. Na maũndũ marĩa marahutio nĩ ũhoro ta ũcio wa irio, ũhoro ũcio wa gũkorwo rĩngĩ arutwo rĩngĩ arĩa matarĩ na ũhoti aciari ao nĩ makũremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Haha nĩho kĩũria kĩroka atĩrĩrĩ, watho na kĩhoto na bajeti ciranyitanĩra ha kĩu nĩ gĩthomo-inĩ? Thank you, thank you mũno Ngũnjiri, na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Wa mbere, gatiba ĩmwe ya right ĩrĩa ciana cikoragwo nacio, a constitutional right, nĩ atĩ nĩ marĩ na right to education. Na the right to education kana gũkorwo mena right ya gũkorwo na gĩthomo rĩ, ĩheanĩtwo nĩ gatiba kĩambĩrĩria. Na bũrũri nĩ ũrĩ na jukumu ya gũteithĩrĩria makĩria o ta ũrĩa kwahoteka. Ũguo nĩ kuga atĩ no ũmũthĩ nyuma ground bwana Ngũnjiri na my colleagues thĩinĩ wa inauguration ya board of management committees, na gwatuĩka ĩmwe ya challenge ĩrĩa arĩa maraingĩra rĩu megũkorwo nayo rĩ, nĩ atĩ ta rĩu cukuru cia day ngwĩciria mararĩhaga ciringi 1,000, no ona gũkĩrĩhagwo 1,000 rĩ, kwĩna andũ matarahota gũthoma, kwĩna mwana ũtũrĩte aingatĩtwo, kwĩ mwana watigire thukuru tondũ ndarahota kũruta kĩ 1,000. Kũngĩgĩtuĩka mbeca ici nĩ ikuongongererwo ciume harĩ 1,000 ciũke makĩria rĩ, ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ na ciana cigũkorwo ciĩ nja wa education system. Na ithuothe haha no twĩtĩkanĩrie gĩthomo nĩ gĩa bata mũno, tondũ ona tũtikĩrĩ haha nĩ tondũ wa gĩthomo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo budget ĩno ndĩrarora kuongerera mbeca kũrĩ gĩthomo rĩ, na gũtindĩka tindĩka gĩthomo rĩ, nĩ kuga he ciana cigwĩka atĩa, cikũhoceka. No tũcoke tuge oho atĩrĩrĩ, nyũngũ ya gĩthomo rĩ, ĩrugagwo nĩ andũ erĩ atatũ. Wa mbere nĩ thirikari, wa kerĩ nĩ mũciari. Na haha njarĩrie mũciari directly, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona kũngĩtuĩka mbeca iria iraheanwo nĩ thirikari nĩ cianyihanyiha rĩ, mũciari nĩ ekwendwo onake ongerere bidii nĩgetha mwana ndagae gũkorwo ndegwĩka atĩa, ndegũthoma. Na investment ya gĩthomo nĩ ya bata to kũrĩ mũciari ũcio na family ĩyo, nginyagia kũrĩ bũrũri ũrĩkũ, nginyagia kũrĩ bũrũri ũyũ twĩnaguo. No oho no recommend kũrĩ thirikari, nĩ njũĩ thirikari onayo nĩ ĩratwĩrorera. Njuge atĩrĩrĩ, ũritũ ũrĩa mũnene twĩnaguo rĩ, ti atĩ mbeca iria twĩnacio ti njiganu kana citingĩigana, na nĩ ataaramu a mathabu no magĩtwĩre. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ nĩ kũrĩ na priority, kana kũndũ kũmwe mbeca cirarorio rĩ, ti priority ya bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno, harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ kũroneka ta kwĩna wĩitangĩki mũingĩ mũno wa mbeca. Ta rĩu he hĩndĩ ũkuona he mũndũ ũrathiĩ kũnyitwo, na nĩ mũndũ ũmwe, na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene ekĩte, rĩngĩ nĩ ihĩtia rĩa gĩsiasa. Ũkona mũndũ ũcio athiĩ kũnyitwo nĩ Subaru ta magana maigana, okay, ti ta magana matano, yathiĩ kũnyitwo nĩ kĩ, nĩ ma Subaru maingĩ, wanyita na thabarĩ nyingĩ, ndege nĩ maumire gũkũ nĩ mathire. Mũkenya wa kawaida arora ũguo rĩ, nĩ tarĩ mũndũ wĩna handũ ararĩ na kĩrema, wacoka woka wahaka cumbĩ. Na nokĩo mũkenya ekũraraka mũno, tondũ no twende ona tũkĩendaga kuongongerera magoti marĩa tũrarĩhia rĩ, tũnyihanyihie wa mbere ũitangĩki, na tũhote gũkorwo tũkĩrora priority iria cirahutia mũkenya na priority iria cirainua economy economy ya bũrũri. Thank you muno muno wakiri CPA. Tũrĩ o hau hegemainie na ũhoro wa gĩthomo, maũndũ maya mothe mahanĩka, budget ĩrengwo, tũcoke kĩhoto kĩhane ta kĩaunwo kĩa maũndũ megemainie na gĩthomo, kĩũria kĩrĩa rĩngĩ kĩragĩtigara haha nĩ kĩa kana quality ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, waringithania na budget rĩ, nĩ kũnyihia tũranyihia quality ya gĩthomo? Nayo tabarĩra ĩno ya kana mũbango ũyũ wa gĩthomo wa CBC, na rĩu thikũ ici angoretwo CBE, ũgũthiĩ atĩa wĩ hatĩka-inĩ? Ngũnji njuge atĩrĩrĩ, o kuma inauguration ya CBC it had so many controversies, tondũ ndĩarehetwo na ũigĩrĩrĩki, nĩ kũ impose wa imposirwo na imposirwo nĩ the outgoing government, mendaga matige nĩ yakinya. Ciĩranĩro iria ciĩragwo cia siasa rĩ, nĩ atĩ nĩ gũka gũthondekwo. Niĩ nawe na arĩa me haha twame gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkĩte. Koguo quality ya gĩthomo rĩ, ona ũngĩrora ona how, what happened day in day out rĩ, it is going down. Quality ĩrathiĩ thĩ na ĩka affect tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa macamba-inĩ, the numbers of dropout, the number of early pregnancies, the number of maybe street children no kuongerereka ĩrongerereka, tondũ mũciari nĩ aremwo, ona akorwo akĩrĩa akiuga mũciari ongerere mayũ, no angĩkorwo ndarĩ na ũhoti na nĩ mũ affect rĩ, mwana ũcio nĩ thukuru agũtiga. Koguo harĩ niĩ kĩũmbe, quality, tondũ ona mwarimũ mwenyewe, tondũ nĩkĩo wonaga ta cukuru ici cia ici cia thirikari, ũkora mwarimũ e overwhelmed na arutwo aingĩ. Aya arutwo, mwarimũ ũyũ rĩ, arutwo maikara makĩingatagwo, so nginya consistency ĩrĩa mwanjirie January nginya thaa ici rĩ, mwarimũ ndangĩhota kũ sustain gũbundithia mwana ũcio, tondũ ũmũthĩ ekuo nona mũtumia agakiuga mwana atũra mũciĩ, agoka mwĩra ruta uniform gĩũke tũkĩhurũke haha, kana tũgĩthiĩ tũgakĩrute wĩra, kana ũgakĩndeithĩrĩrie. So quality nĩ ĩrĩthiĩ thĩ. At the end quality ndĩgũkorwo the best quality, tondũ mwana ũyũ ndarĩiganana na arĩa marahota kũrĩhĩrwo, mwana ũyũ ndarĩiganana na arĩa me private, na ũrenda in the long run rĩ, moke makompiti. Koguo mwana ũyũ ona angĩhota na arĩkie na mathĩna maya mothe, in the society nĩ agakorwo na ũritũ wa gũkompiti na arĩa mathomire fluently. Yeah. Na ũrĩa hau, tondũ no wagweta ũhoro wĩgiĩ arutani, CPA, thirikari kana mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa kwandĩka arutani, ngwĩciria nĩ kĩndũ 18,000, na matikwandĩkwo me permanent, megũkorwo makĩandĩkwo marĩ interns. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgũkinya handũ ta bũrũri gũgakorwo atĩ thirikari nĩ ta ĩtarĩ na ũhoti wa kwandĩka nginya arutani na njĩra ya permanent rĩ, nĩ kuga atĩa? Ngĩcoka thutha hanini rĩ, ta niĩ ngĩkũra ndĩ university rĩ, ndathiaga gũteithĩrĩria gũtuĩka mwarimũ, ona gũkũ angĩ manatuĩka mwarimũ wa secondary, na ĩyo yoka yothe nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria, ta giving back na gũteithĩrĩria. No nĩ kĩndũ gĩa kĩeha mũno kuona mũndũ athomete, akagĩa marũa, akagĩa kĩrĩa kĩndũ, no ndũngĩandĩkwo on a permanent basis, ũrandĩkwo as an intern. So where your life is in balance, ndũrĩ ihĩndĩ-inĩ, ndũrĩ nyama-inĩ, tondũ ndũĩ kiumĩrĩra gĩaku gĩkaumĩra kũ. So nĩ kĩndũ gĩa kĩeha kuona thirikari ndĩkũhota kwandĩka nginya mandagĩtarĩ, o tũkiuma gĩthomo ndĩahota kwandĩka, tondũ thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka ũguo. The question nĩ, is it sustainable? Ĩkwandĩkana kahinda kaigana atĩa ũguo? Na ũmenye thukuru no iraenderera, ciana no iraenderea gũciarwo, so thirikari have to look ũndũ sustainable. Na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, he sector iraheo kĩgĩna na ingĩ ikongererwo, which are not a main matter right now. Tondũ nĩ ngũragia athuri aya atĩrĩrĩ, mbia ici iraheo state rĩ, na ingĩ ikaheo Office of the President rĩ, nĩ maita maigana athiaga obici ĩyo? Ici cia deputy rĩ, nĩ maita maigana athiaga obici ĩyo? No araheo ciake na obici state ĩkaheo na president akaheo, ikarinovatwo, whereas we know mbica cithiaga mitandao-inĩ, ciana irathomera ndoro-inĩ. Ona ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtwo in one of these social CSR citwĩtaga social responsibilities, gũthiĩ gũteithĩrĩria mũthondekere ciana icio kĩoro, mũthondekere ciana icio kĩrathi, tondũ thirikari nĩ ĩremereirwo na ciana icio itirikara in that state. Koguo rĩ, ingĩũria athondeki a policy statement a biacara na budget in short, ũngĩrora Ndindi Nyoro ĩrĩa yarĩ ho rĩ, nĩ ageragia kũmabundithia ũrĩa gĩtũmaga gwake kĩharũ cukuru ikorwo ci njega, no maugire atĩa, eheaga mbia nyingĩ, no nĩ kwaria ageragia kũmera atĩrĩrĩ, haha twĩkaga ũũ na tweka ũũ, tondũ ona ithuĩ twĩ andũ a mathabu rĩ, he nyamũ twageragia thirikari ĩke yume from cash basis to accrual basis, tondũ thirikari yendaga ũrute wĩra na ĩkũrehe cash, whereas we know you cannot sustain maũndũ on cash basis, no mũhaka ĩke accrual. Accrual nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, mbia nĩ waruta wĩra no nĩ ũkũrĩhwo, no even if ti hau na ũrĩkoraga kwĩna kĩndũ ta receivables na payables, no thirikari yatũmagĩra cash basis, na nĩkĩona andũ aingĩ kwĩna pending bills, na nĩkĩona njia budget-inĩ ĩyo arimũ bado kwĩna mĩcara matarĩ marĩhwo, na ĩ budget-inĩ ĩyo ĩ marĩhwo, then mwongererwo arimũ 18,000 mbia ikuma kũ? Na remember budget ĩno ĩrekwo ona kũ estimate, koguo kũmaanisha ona icio bilioni 701 rĩ, ti atĩ nĩ assurance nĩ ikoneka. Ĩĩ, no cithiĩ ciage. No cithi ciage, macoke bara magome. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria ihinda rĩtarĩ kũnene, bwana Alex, no nĩ ngwenda kũigua woni waku rũciũ rwa gĩthomo bũrũri ũyũ, budget-inĩ maũndũ ũrĩa mabangĩtwo na kĩ nginya policy, rũciũ rwa gĩthomo rũhana atĩa? Ĩ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa twatarĩrio haha nĩ CPA, rũciũ rwa gĩthomo nĩ rũroneka rwĩ hatĩka-inĩ, tondũ rĩu angĩkorwo o twakirakira ũkaigua ma principal nĩ manegena, makauga ithuĩ rĩu tũtiramenya kana ciana nĩ kũingata tũkũingata, tondũ ta rĩu harĩa ndĩretagia ngũ, harĩa ndĩretagia mbembe ndugĩre ciana ici, rĩu ndĩna mathirĩ, rĩu ona ndirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũhe irio. Na nĩ tuonete nginya ma principal mangĩ ũkona nĩ mahingithia thukuru mbere na thikũ cigana ũna, no ti kwenda gwake, nĩ tondũ rĩu mbeca ciake itiramũkinyĩra kahinda karĩa kagĩrĩire rĩ, na ũkona mathĩna maingĩ mũno, na rĩu ndũngĩhota gũikara na ciana cia andũ na ndũrĩ na gĩa kũmahe. Rĩu nĩ tuona nĩ gũkorwo na thĩna, na rĩu thĩna ũyũ wothe rĩ, kũringana na niĩ rĩ, wanjagĩrĩria oro haha tũrathondeka budget thaa ici, tondũ angĩkorwo rĩu capitation icio nĩ mbeca iria iheanagwo o harĩ mwana, mbeca ikorwo ciĩkĩtwo mathabu koneka akorwo nĩ irio, thitima, kĩna, mwana angĩheo ciringi 22,000 rĩ, o mwana o mwana rĩ, nĩ ikũhota kũmũtindĩka kĩ mwaka ũcio. No ĩkorwo mbeca ici citigaga gũkinyĩra rĩ, we wĩ ta thukuru rĩ, nĩ ũgũkorwo na thĩna, na thĩna ũyũ wanjagĩrĩria rĩrĩ, rĩrĩa tũthondekire budget na tũkĩanjĩrĩria twatanya atĩ nĩ tũkarogota mbeca tiririoni ta icio tũtanyĩte tiririoni 2.7, tũcoke hagĩe kaũndũ twage kũrogota mbeca icio rĩ, andũ arĩa marĩkorwo marĩ a mbere kũgũthwo rĩ, nĩ arutwo aya me thukuru. Na ta rĩu ũngĩrora ta rĩu ta mwaka ũyũ tũrĩ na ndũgĩthirĩte, mĩeri ya mbere 10 nĩ twamicire target ya kũrogota mbeca na bilioni 253. Rĩu tũkoretwo tũtirahota kũrogota mbeca cia mũhĩrĩga ta ũcio rĩ, ĩrakwĩra atĩa? Ĩrakwĩra already, na ngwĩciria twĩrĩgĩte kuona nginya matibi-inĩ na magathĩti-inĩ gwĩ cukuru yatũmĩirwo cigĩka ciarĩ ciringi 87, rĩu ũtũmĩirwo ciringi 87 thikũ icio na mũtu ũmwe itingĩgũra, nayo nĩ thukuru yatũmĩrwo. Rĩu nĩ gũkũgĩa na thĩna ũcio, no thĩna ndwanjagĩrĩria tũgĩtũmĩra, thĩna wanjagĩrĩria thaa ici mĩbango-inĩ. Mĩbango-inĩ. Reke twambe tũnyitĩrĩre oro hau ũguo, nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ budget ya mwaka ũyũ wa 2025 na ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mohoro, twambe tũkĩigue nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtinda gũkũ bũrũri-inĩ, tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ naguo ũbangĩtwo atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ marakĩonekana gũkorwo makĩrĩ na mathenya haha na harĩa, na nĩ mendekithia ma mũthemba ũrĩkũ mangĩkĩonekana kuma kũrĩ ataaramu arĩa ndĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũingĩre mohoro-inĩ. Matukũ manini.